Akĩarĩria andũ a rũrĩrĩ rwa Amĩrũ kaunti-inĩ ya Isiolo hamwe nao kanjũ ya athuri a Njuri Ncheke, Seneta Fatuma Dulo orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre gwĩthũrimĩra atongoria arĩa maretha iturwa kũringana na wĩra ũrĩa marutĩire mũingĩ. Ameangalia watu wa Mwangaza, ameangalia watu wa Bulapesa, ameangalia watu wa Sericho. Oho mũingĩ nĩ ũrorio wĩtheme gũtahwo na kũinithio rwĩmbo rwa gũthura andũ kuma kĩama kana ngwatanĩro ĩmwe ya ũteti, na aikia a kura marorio mathure mũndũ kĩũmbe no ti kĩama. Sababu gani? Kama sisi tutachaguliwa pamoja na seneta na governor, mimi sitaweza kumkosoa kwa sababu amenisaidia kupiga kura. Tumekubaliana? Sitaweza kumkosoa. Watakuwa wanakaa chini wanakula pamoja. Fatuma ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩa seneta wa Isiolo gĩthurano-inĩ twerekeire nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ Kĩnyua na Bea, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Njuri Ncheke kaunti-inĩ ĩno, ũrĩa ũrĩtie mũingĩ wothe wa kaunti ĩno ũthingate thayũ. Rating ya mwisho nilikuwa above 10. Rating ya mwisho ya Senate. Sijalala darasani. Wakati kulikuwa kuna yumba yumba katika bunge ya Senate, mimi nimesimama na serikali. Na ndio maana niko hapa. Na kazi ya seneta ni kutoa ile dhambi yote inafanywa na nani? Kwa hivyo sisi kwa hii county tumesikia makerere makerere. Mheshimiwa seneta anajua, nimesikia hata tumewahi ongea naye. Lakini hiyo makerere alikuwa anapiga si ati alikuwa na uadui na mtu. Yeye alikuwa amefanya kazi ile ambayo tulimtuma. Rũrĩrĩ rwa Amĩrũ kaunti-inĩ ya Isiolo rũkoragwo na kura ciĩ ũingĩ wa mwanya iria cituithanagia mbĩtĩka cia iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ, na nĩkĩo atongoria arĩa marenda iturwa makoretwo magĩtabania mĩcemanio ta ĩno kũgeria kũruha. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtwo Wangari Maria wa Mũigana.